Kiriro, kigiriko, ruo na mbugĩrĩrio nĩ ihumbire aciari arĩa megwĩkinyitie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩguo gũtambũra mĩĩrĩ ya ciana ciao iria ciakuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi Academy mwena wa Gilgil kĩroko kĩa mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ. The experience I've gone through is so painful. Watoto wetu tafadhali wacheni kuchoma mashule. Uma muthenya ũkũihũirwo nĩ ihoru gũkũ aciari amwe makĩũrwo nĩ hinya hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ ya arutwo 16 arĩa maheirĩire nyũmba-inĩ ya toro thukuru-inĩ ũyũ kũhĩtũkĩra ũthuthuria wa DNA. Mtoto wetu ni Mercy Precious Wageshi na jinsi ripoti inatupata ni kwamba alipatwa na hii janga akijaribu kuokoa wenzake. Alirudi kwa hiyo nyumba mara 3, anatoa anakuta wengine wamelala, anawaamsha, anawakibiza nje, alafu anarudia wengine. Unfortunately she's succumbed and I'm really down. Hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ĩno mĩĩrĩ 3 noyo ĩringanire na ya amemba famĩlĩ arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ thutha wa gũtabanĩrio ũthuthuria wa DNA gũkĩrĩkana mĩĩrĩ ĩyo ĩngĩ 13 ĩhĩte ũndũ ĩtangĩtambũrĩkana. And I can truly say that those bodies were seriously mutilated. They were burned beyond recognition, apart from maybe 3 or 4 bodies that we were able to, the next of kin could be able to identify them. Like I was able to identify my niece because she was not badly off. Ona thengia wa maumĩrĩra maya ma DNA, famĩlĩ icio 3 iria itabanĩirio ũthuthuria wa DNA no nginyanagia cieterere mĩhang'o yothe ya gũtambũra mĩĩrĩ ĩyo ĩngĩ 13 kũhĩtũkĩra DNA ĩrĩkĩrĩre na ĩtirihwo mbere ya thirikari ĩheanĩte rũtha rwa kũmahurũkia. Leo ni siku ya 4. Ni bahati mbaya sana Zuhra bado hatujamzika, ya kwamba hatujafuata ile utaratibu ya dini kwa sababu ya uchunguzi wa serikali. Haya mambo yako kwa mikono ya serikali. Uchunguzi ile serikali inafanya ama utaratibu yake hatuwezi pinga. Maya mokĩte thutha wa thirikari kũmba kamĩtĩ ya kũharĩria mathiko ma kĩmumu ma kũhurũkia arutwo acio thutha wa gũtabania mitha ya kĩririkano ĩrĩa ĩtarĩ ĩranĩrĩrwo kũrĩa ĩgatabanĩrio. There's a mass which is going to happen. We don't know when the general mass is going to happen, but we are hopeful. We hope the process is done as soon as possible, and we hope for the best, and we also hope that the children that were involved in this, the government will do what is supposed to be done. Watoto wetu na wasihi kabisa. Mahali popote, hata kama leo mmepanga kuchoma dom, I beseech you by the mercies of God, please stop. This is evil.